Thikũ ĩmwe thutha wa kĩthurano kĩa AUC kũrĩka, President William Ruto nĩ atarĩirie kwaga kũiganĩrio nĩ maumĩrĩra, akiuga kĩeba gĩake kĩnene nĩ kuona gĩtarũ kĩa Afrika kĩrorirwo nĩ mũndũ ũrarĩ na ũkinyanĩru makĩria gũtongoria, amu Raila Odinga nĩ angĩrarĩ ithenya-inĩ rĩa kwethera kĩbonia mathĩna marĩa magũmĩire gĩtarũ gĩkĩ. I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win, because he was the best candidate. Raila Odinga augĩte nĩ oĩ ona agwa kĩthurano-inĩ kĩa AUC nĩ arabotanire, amu warĩ wendi wake kĩũmbe kũbũrana na gĩturwa gĩkĩ ategũtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ, akiuga President Ruto nĩ aramũnyitĩrĩire ũrĩa wothe angĩrabotire. I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself. Ruto only came and said he was going to support me. Makiaria igongona-inĩ rĩa ngatho cia mũthia marĩ mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa, Ethiopia, atongoria aya maugĩte wabata makĩria nĩ kuona atĩ bũrũri wa Kenya ũrarĩ na ũboti wa kũruta mũtongoria mũkindĩrĩku ũngĩratongoririe gĩtarũ kĩa Afrika. On this Africa Union chairmanship, Odinga Baba exceeded all expectations. Tukishindwa tutashinda. Si tumeshinda? Tumeshinda. And therefore I will not regret it. I will walk with my head tall. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja arĩa maraumagarĩte Odinga Ethiopia mugĩte kũbũrana na gĩturwa kĩa AUC, Odinga ararĩ gĩtugĩ gĩa kũrirũkia bendera ya ũrũmwe na wĩiguano. As a true Pan-Africanist, Raila Odinga once again put the interest of the continent before personal ambition, demonstrating statesmanship and unwavering commitment to African unity and progress. We particularly appreciate all the countries that stood with us in this journey, those that believed in this shared vision of a prosperous and thriving Africa. Agĩcoka na mũciĩ, mũingĩ ũrĩtio kũmwamũkĩra, amu kuona kana kwaga gĩturwa gĩkĩ mũthia-inĩ wa thikũ nĩ ũbotani kũrĩ gĩtarũ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.